tubatie ithuĩ ithuĩ mĩario itũ ĩbatie gũkoragwo mĩario ya ũhotani, ĩbatie gũkoragwo mĩario ta tũhotanĩte tondũ nĩ tũramenya twĩna Jesu ũrĩa ũtũheaga hinya atĩ no tũhote maũndũ mothe kũgerera Jesu. Gũtirĩ mũndũ ũngĩ kũgerera Jesu ũrĩa ũtũheaga hinya. Ũmũthĩ ndakũhoera Jesu akũhe hinya atĩ kĩndũ kĩu wonaga to tangĩhota gwĩka, biacara ĩyo wonaga to tangĩhota kũhingũra, ciana icio wonaga to tangĩhota gũthomithia, atĩ gũtikanatuĩke hĩndĩ ĩngĩ nĩ ũkaiguĩka we ũkiuga ndũngĩhota tondũ wĩna Jesu na nĩwe ũkuoya hinya. Hallelujah, hallelujah. Jesu nĩ akũhe hinya, Jesu nĩ agũthamakĩre, onawe ũmenyage atĩ gũkũ ũyũ nĩ hinya wa Jesu. Koguo ndũkanakinye handũ uge atĩ we ndũngĩhota tondũ no ũhote. Aya, gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩ niĩ ngauga ndirĩ, gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩ ngauga ndirĩ. Hallelujah. Tamaka ona nĩ tugaga niĩ ndirĩ, niĩ ndĩ mũhari wa rũa, ndirĩ ona kĩ. Oguo ĩyo akĩrĩ ũkoragwo mĩario itũ, ndirĩ ona kĩ, ndĩ mũhari wa rũa, harĩte ta kĩ, mbaya ya kanitha, harĩte ta mbaya ya kanitha. Nĩ kwa kũriganĩrwo atĩrĩrĩ, Afilipi 4:19 ĩtwĩraga atĩa? Atĩ nake Ngai nĩ arĩtũheaga kĩrĩa gĩothe twabatara thĩinĩ wa ũtonga ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa